thikũ ĩmwe mbere ya gũcokereria kwa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya AZIMIO ĩkĩregana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre bũrũri-inĩ. Ũrugarĩ ũrĩa umanĩte na mĩrũrũngano ĩno nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka kuma kũrĩ anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte, gũkũ makomithĩtie ngũĩ na ũthũkangia wa indo, ũndũ ũmwe na maabitha borithi-inĩ ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na rũrũngani. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩmendekithĩtie kũgĩa na mĩario ya gwetha ũiguano na ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũkinyanĩria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano. We appeal for calm and call for national dialogue to address the social, economic and political grievances with the aim of identifying lasting solutions in the interest of all Kenyans. These protests highlight deep-rooted systemic issues that continue to persist in our country. Kũringana na LSK, mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ na hathara nene kumana na ũthũkangia wa indo, gũkũ morĩtie rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa borithi ya IPOA rũthuthuria ũrĩa maabitha borithi makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru mĩrũrũngano-inĩ. Due to the number of deaths and injuries that have occurred by the use of force by the police in the last protest, we call upon the Independent Police Oversight Authority to conduct prompt, thorough, independent and transparent investigations into the deaths and injuries, as well as the use of force and live ammunition by the police. Mũrũgamo ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ kĩũngano kĩa mabũrũri mabũrũri ma rũraya kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, arĩa maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ ngũĩ na ikuũ iria ikoretwo ikĩoneka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩthiĩte na mbere kũria mĩena yothe ya kĩũteti gwĩtĩkĩra kunanĩra njung'wa nĩguo kwaranĩria, nĩguo methe kĩhonia kĩa mathĩna mothe na njĩra ya thayũ hatarĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia Kenya. But we have also been talking to them because, like Martin Luther King once said, at the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken? We will engage them at our convenience. Ikundi ingĩ ngũrani ta kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia atumia bũrũri-inĩ nĩ maikĩtie ihoyo tarĩri kũrĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, makĩmenda metĩkĩre kwaranĩria nĩguo kũnina mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na makĩria nĩguo gũthaitĩra bũrũri kumana na gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kiumanĩte na ngũĩ ici. We humbly request you, sir, that you reach out to the President for dialogue, as it is the only way to navigate the challenges at hand and going forward for this nation. We say this with great humility. We say this considering all your sacrifices for this nation. But we still have no other word but to ask you to reconsider the demonstrations. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.